Ndũmĩrĩri-inĩ yake kĩgomano-inĩ gĩa gatatũ kĩa mbunge ya gĩtarũ kĩa Afrika kĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera, President William Ruto ahinyĩrĩirie bata wa mabũrũri ma Afrika kũgĩa na ũrũmwe, ũndũ ũrĩa augĩte ũngĩkinyĩrana tu mbunge ya gĩtarũ kĩa Afrika ĩngĩgĩa na mũrũgamo mũrũmu. It is not possible for us to continue to engage with the rest of the world the way we are doing. The budget of Africa Union, to a good extent, is funded by development partners. What does it say about our ability to make our own decisions? Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera, augĩte mabũrũri ma Afrika mabatiĩ gwĩkĩrĩra ũhoro wa hathara ĩrĩa marathiĩ nĩ ũcenjia wa rĩera, ũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩaguo kĩracangĩrwo nĩ mabũrũri marĩa merũgamĩtie. If Africa is indeed the young green continent of the future and the locus of the next industrial revolution, Africa's solutions are no longer restricted to Africa's problems. They also address humanity's problems effectively, global problems effectively. President augĩte mabũrũri ma Afrika nĩ makoretwo mahinyĩrĩirio ihinda iraya, mũhano mwega arĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri, kũrĩa ũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya ũgitĩri ũkoragwo moko-inĩ ma mabũrũri matano, thengia wa gũkorwo mabũrũri maingĩ nĩ makũrĩte na kwĩrũgamia. It is therefore time to reform the UN Security Council and change it from an exclusive club of 5 permanent members to a more representative global council that works for the interests of the whole world. Africa must have, at the minimum, 2 permanent seats at the Security Council. Augĩte mabũrũri ma Afrika magĩa ũrũmwe, gĩtarũ gĩkĩ nĩ gĩkũrũgama na gũtungata andũ akĩo na njĩra njega, na ũguo noguo ũiguano wa biacara na ũigithia wa gĩtarũ gĩkĩ thĩinĩ wa thĩ ũgũkũra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.